Etiwega tumura gatheti. Hatiri ndungi ni thinacara na ndagika 32 ni kuga thema yatiga ndagika 28 aria mendaga kuiganania mathaa ma Kenya na Africa irathiro. Reke tuingire gatheti ni ya Daily Nation kama wire ratwira atiriri ati ni kuroneka ta mabitha itu a borithi ri magite ndugu na gutuma ndugu njega na nene na mikora na mikora turari uhoro wa goons tondu riri kuma hindi ria meito yatharekeire Rigathi wa Gachagua kanitha-ini wa Witima kurio Thaya gutire mundu turi tuona nyitetwo agatwarwo igoti-ini akorwo makinya maria magirire ona thenge andu acio korwo makimenyakania thirikari ni teragitira andu acio niguo mungethaniro uroiga muthenya wa kiumia naguo ri ODM ruhonge rwa one term ri marari na mucemanio kuria Gitengera kurathire atia hena muthuri uroragirwo uretwo Vincent Ayomo uria wa ukura miaka 28 uroragirwo tondu borithi kuratuika atiri ni marathukirie rithathi na rithathi ici cia guthararia mucemanio ucio wa ruhonge mwe kana kinyo kimwe gia icungwa kana ODM leaders riu mutumia gwitwo Hadija Riami ekurera kana gake matari na ithe tondu baba wa kana gake ri ararithwo ni borithi hindi ria marahuthirie hinya mukiruku kuthararia mucemanio wa ODM urari kure mwana wa Gitengera na kuratuika ati gikuku kia mundu ucio gwitwo Ayomo uria ni mekanika kiongereire ikuo cia andu ange mathite na mbere na kuoneka aria makuite kumana na borithi aitu kana mabitha aitu a borithi gutumwo makahuthira hinya uria mukiruku kuri kungethanira na andu aria maroneka tari thirikari matira critical thirikari kugatia tari mundu uyu andu aria marahura thirikari kana mararuta thirikari mahitia tari mundu uretwo Ayomo ri ona ndari maandamano-ini ari mihango-ini ndari mucemanio-ini ari mihango-ini yake ya gwetha spare party rithathi mukora kimurunda riu nikyo kuratuika atiriri tondu na ku gutire kuranyitwo mundu kwina ngwataniro njuru gatagati ka meito na honge cia thirikari ungithi haria karatathi namba 4 ni hode page 4 ndina kuratuika atiriri muthenya wa ira atongoria a mugethaniro ni marageretie guthie kuria office-ini ya vigilante kana kuria afitha utongoria wa borithi uikaraga na mathiku matina kora mundu na gitumi kia mathiku marendaga guthi kwira unene wa borithi atiriri tuokai nigetha tukwire atiriri kuria Witima ri ndigwa ikirio tia gas kanitha-ini maundu mena magigi mekekire kuu niki gutari kwanyitwo ona yes no ni ndirona ha Rigathi wa Gachagua kiuga atiriri kwagite kunyitwa mundu tondu andu acio ni kugitirwo maragitirwo ni andu mena hinya thirikari-ini Rigathi wa Gachagua ni araugire President William Ruto na Minister Kipchumba Murkomen nio anene a thirikari eterenda kuigwa ikirutwo mahitia thirikari iranyarira a Kenya aria maramiruta mahitia no ungithie karatathi namba 6 tonyitithanie ndeto ici ri ni sawa ni ugukora ati Rigathi wa Gachagua ni arerwo ni borithi athi akandikithie statement kana ndumiriri iria yandikithagio gwa borithi iguru rigie itharikira riria atungirio kanitha-ini wa ICK Witima kurio Thaya na mwario wa ndeto cia borithi ugwitwo Muciri wa Nyaga uga atiriri mbuto ya borithi no irathie na mbere na guikia ihoya kuri mundu wothe wina ndeto cingiteithia eyumirie nigetha uthuthuria wikwo agikorwo wi muira ati kanitha wa Witima ni watharikirwo itekira uthie gwa borithi uheane ndumiriri yaku no riu ri footage kana video iria ironeka gukugia gicakirite mitandao-ini ri cirakionania mikora kana andu magiikia rithathi makirathukia rithathi riera-ini na ange magiikia nginya tia gas hakuina kanitha no gutire ono moro urathia kuga nionire gutire no moro urathi gwa borithi akandikithia ndumiriri nigetha borithi meke uthuthuria ngwiciria nigetha uthuthuria wikwo Njoroge ri he haria ndeto yambagiriria ngwiciria ndeto yambagia ndumiriri yandikwo niguo borithi ndirona makiu ucio ni murutire wa ira wa borithi Rigathi wa Gachagua gathira mbere na kuga atiriri inyue ni towe atetiria maratuhura na aria maranyitanira na maundu-ini ma maguhura mungethaniro ni andu a William Ruto ni athiriti a president nikyo gutari kinyo na rimwe rire kwatia na mwaria wa borithi ucio witagwo Muciri na ndakuria Muciri Nyaga ndangirigari araiga atiriri mabitha akia borithi kana ruhonge rwa borithi ni rwandikithĩtie ndumiriri ciao riu metereire riri aria marathitanga mathitange nigetha uthuthuria wikwo kuringana na karatathi namba 3 na karatathi namba 3 karatuhe ndeto cia kanitha wa Catholic na dini ya Gĩithĩramu hari undu tari woneka wa witikio tukorwo tukiambiriria ihinda ria winyerekia na ihinda ria Ramadhan muthenya umwe
na wajira nĩ kuma rũciũ nĩ kuma rũciũ ya gatoreki rĩ kana ya kristo rĩ yanjagia rũciũ ĩgatarwo thikũ 40 weheretie weekend tũkathiĩ good friday. Ĩno ya gathoreki ngathĩti ĩranjĩra cikorwo ciĩ thikũ 40 cia gũtũririkania mwathani Jesu Kristo werũ-inĩ ĩtiguo nĩguo ngathĩti ĩroiga, na ĩkoragwo na itugĩ ithatũ. Gĩtugĩ gĩa rĩrĩ gĩa kwĩnyerekia nĩ kwĩima maũndũ marĩa mũndũ endete, to nginya korwo nĩ nyama, no wĩime ona thimũ, no wĩime maũndũ marĩa wendete. Haya, no ũcoke wĩime, no ũcoke ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa wenyerekia rĩ ũkahe mũndũ ũtarĩ na ũhoti. Tondũ kama ũngĩganda kũrĩa ranji ũmũthĩ rĩ, mbeca icio ũthiĩ wagĩrĩire kana kĩndũ kĩu wagĩrĩire ũthiĩ ũhe mũndũ ũtarĩ na ũhoti. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ reflection, ũhoro wa gũcokanĩrĩria rĩrĩ, gwĩcũrania, gũcokanĩrĩria na Ngai, na no mo maũndũ marĩa Aithĩramu mekaga na makongerera maũndũ mangĩ. Rĩu rĩ Mũithĩramu nake Ramathani yake rĩ akoragwo akĩririkana mweri mũtheru ũrĩa mũnabii Muhammad amũkĩrire kĩoneki thĩinĩ wa Quran, nĩguo ngathĩti ĩroiga kĩoneki gĩa Quran. Ndĩrageria gũtaũra ũrĩa toko tiguo maugaga, no nĩ ũrĩa ngathĩti ĩroiga receive the Quranic revelations, na mehingaga kana menyerekagia kuma rĩa ratha nginya rĩa thũa. Turerwo haha ihinda ta rĩrĩ rĩonekete mĩaka ya 1990s, ni hĩndĩ ĩrĩa atĩrĩrĩ atĩ mũfungo wa Ramadhan na wĩnyerekia iratwarana at the same time. Kwarĩ 1990s twĩ ciana, na ũndũ ũyũ ũkoneka rĩngĩ wona wahĩtũka mwaka ũyũ ũkoneka rĩngĩ 2050s. Koguo nĩ hegũikara mĩaka ĩngĩ 30 ũguo nĩgetha ũndũ ũyũ ũkoneka rĩngĩ. Tũrĩa twako guka kama na guka njoro hata shosho masi by the way twakorwo tikagĩtie matuko. Rĩu rĩ hena mũrũmĩrĩri ũmwe wa kanitha wa Catholic kũrĩa Mombasa ũretwo Lilian Japani aratwĩra atĩrĩrĩ, thome na gĩthũngũ ũtaũre. This year mwaka ũyũ the season coincides with Ramadan. magogona ma mere ni maratwarana. Maybe it's God's plan for Muslims and Catholics to begin fasting together. No korwo ni mubango wa Ngai ati hindi andu a Kristiano agatoreki undu mwe na Ithiramu magaruta makenyerekagia hamwe. We should see this as a unique opportunity for interfaith dialogue and shared community reflection. Gaka ni kaida kega muno no gagutuma tuone ati no turutanie wira twi hamwe, no twike maundu twi hamwe na kanitha itinyitane na kanitha na mithigiti. Tweherie ngũrani cia mawĩtĩkio. Tokorwo twĩtĩkĩtie atĩ tũrĩ Ngai ũmwe na tũrutithanie wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tondũ tũmbĩtwo nĩ Ngai ũmwe. Na nĩ ihinda rĩu woiga rĩa gwĩkũria kĩroho nĩguo na gwĩcũrania. Nĩ ihinda rĩa rũgapeji tu hanini ngwĩre kaũndũ keho. Kama ugwe no thuthuria wĩkĩtwo. Nona dawa ici kana maguta maya airitu mareha kama njuĩrĩ. Kama gwĩkĩtwo thuthuria na maguta maya airitu mareha kama kĩrĩa marĩa metagwo relaxers rĩ. Mena chemicals ingĩtũma mũndũ arware nginya mũrimũ wa cancer. Makĩria ma atumia 700 marĩ kũrorwo njuĩrĩ ciao ikoneka ina rĩrĩ tũnyamũ twĩho tũcuma tũtarĩ twega na no tũtũme mũndũ arware mũrimũ wa cancer. Na ma nĩ maũndũ a Kenya mateng'eragĩra. Nĩ ũkĩragwo mwendio thaka ndacaya na Kenya nĩ tũthone airĩtu atumia aitũ na airĩtu aitũ na sisters aitũ othe nĩ monetio atĩ mũndũ nĩ ekwenda ahũthĩre mbeca nyingĩ mũno no thaka. Taigua it takes effort and money to look good by society's standards. Kũringana na ũrĩa tũramuona rĩ nĩgetha oneke nĩ mũthaka kahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthi gwĩkĩrwo gũtumĩrĩrwo njuĩrĩ icio. Kama ũngĩenda gũtonga nĩguo ngathĩti ranjĩra rĩ, which is why the beauty and personal care industry is a gold mine for investors. Wenda mbia njega ingĩra thĩinĩ wa kũrehe indo cio thaka. Na tũrerwo haha kwanja indo ingĩ marahũthĩra ndio igĩtwo mũkorogo. Mwĩmoto wĩho. Mwĩmoto ũcio maremota maguta macio ma njuĩrĩ no thiũ na ngothi. Ũkona mũndũ arũhire no tũthũng'wa nĩ tũirũ. Tũrerwo na gũkũ ũguo marũngo-inĩ maya. Nĩ marũngo nĩ mairũ. No ngĩkatia na maru. Gũkũ ngerũhire na maru. No tũrũngo nĩ tũirũ one. Rĩu tũrerwo indo icio nĩ iracina mercury ĩrĩa ĩgĩthũkia kidneys. Kidneys nĩ higo. Ĩthũkie nginya ũrĩa hakiri ciaku irutaga wĩra na kũrehe mwĩthũa. Ukona mũndũ no gwĩkũra wĩcino ciena mũhare nĩ maguta macio marahũthĩrwo. No nginya mũndũ ahũthĩre indo icio cia goro njuĩrĩ ndĩikare ũguo kana yenjwo.
Rure. Tuthie karatathi namba mũgwanja. Ona society. Society thukitie andu tondu irenda wike uria tuthi page 7 irenda wike uria irenda. Uguikara uria andu marenda kana uria we urenda na uria urahota. Mundu aguikara atia? By the way, turanie kiuria kiu Njoroge. Ungitua guikara muturire ri, ungiikara muturire waku uria urahota ri kana uria andu marenda uikare. Iwe kama urendo mutumia arendo akorwo atie muthaka. Arendo ekire nguo ya goro. Arendo oneke trophy. Nanyita. But at what cost? Tondu ikoro ndekira ndawa icio mutwe ni guthukira thukia ri. Na ni mbeca ireire ri. Uthaka niki? Ni magambo. Na gutire mundu uciaragwo mucongi. Andu othe makoma mari athaka. In fact industry iria ciendagia indo ici kuma multi-billion industries makuonagia atiriri ati kiria wina kĩiganu kiu kingi taru kama ungigura thimo tuge tumete atiriri ngogoyo S21 gucoka ukagia ngogoyo S22 one S23 uguo gathie dada huthira S20 as an example na tietehe kindu kingiko kiongereirwo acha no ritwa ria cenjio ngari wonagio ria rathi nayo ni nguru urendo gure njeru tondu no irathondekwo ni na mathondeka nio mathondekaga imenyithia cia ukwonithia ati nduri hindi ukaiganira utagurite kindu kieru anyway nie njui gutire mundu mucongi thini wa thi mundu wothe ombirwo ni Ngai na utire mundu ithuothe turi athaka uguo turi no na mundu angigakuranga andu hana ndutari ri murageri guthi kumba mundu wake ona tiga uguo one kana no ahote thina guti kindu gicongi kindu kiria gicongi ni attitude citu na mitugo itu maithe mitugo bagwa tari muthaka kiria gicongi ni mucireri wa ucio na mitugo angidirona marathi nginya kuongererwo dina kira na gukuthura haya tuthie page 7 Teachers Service Commission Kenya begude jahe kuda jahe kuda ni doa tukolire Njoroge Teacher Service Commission ino ndwireka ni retha mahinya na wona yahe mahinya maya TSC ukorwo ekari muno tondu irenda ihotithio kudiregister kudiregister ni kweheria mutharia register ine ya mwari ya urutani wona watho wa cenjio Teacher Service Commission mwarimu wothe urinyitikanaga na mahitia maya wa mbere mwarimu uretia mbeca hindi ya tuition ciana cia ringa thukuru ciagire kuinuka ciagire guthoma mwana ndagire guthoma hindi ya holiday one mwarimu uretia fithi itari hitukie ni thirikari mwarimu urarega kunengera mwana results cia kigeranio very good mwana neka kigeranio ni warega na certificate we mwarimu deregistered TSC ne koyo hinyo ucio hara ukandu kagege gucoka goke ni gukorwo na mahitia mangi marito muno tamariko ni gukorwo na riri new offenses tariri sexual exploitation of learners mwarimu gocothagia kana gaka iritu kana gaka mwana mwarimu undu agikoma nako ugagatua muthuri kana mutumia na mahitia macio marekirwo honge ithatu ruhonge rwa mbere ni immoral behavior with a learner ni kwaga mitugo ruhonge rwa kere ni professional misconduct ni kuonania nduramenya wira uria wandikirwo na kwaga kuruta uria kwagiriire wa gatatu ni infamous conduct yes haya ru immoral behavior immoral behavior ni tatia immoral behavior ni tariri ni cio maundu ma sexual harassment ndako hama mwana kimwiri gutuma ndugu na murutwo mwendo wa Veronica nikege gutuma unjire nie ndukunyenda na uitwendanire uri mwarimu maindia na nie ndi murutwo ane wando magategogirire ibu na mwana matiagiri murutwo na mwarimu iyo ni flirtation iyo ni immoral behavior flirtation kama unire yakwira mwana atiriri na ni wagira ni wathaka flirting no na flirting go uria andu are mewendo magire ukorwo makirana ati nyina wangania ni wathakara ndwagiririe kwira mwana atia oguo iyo wenge ni kuonia mwana pornography kuonia mwana bicha cia waganu kana kuonia mwana waganu Onu wa fata onu maitherwe haya giving gifts to influence learners into immoral conduct kohe mwana muthuguiti thuiti juici yani kiheo nigethe kiatia akwende professional misconduct covers na yera ona ni arere kurega guthie guthomithia ndonathie thukuru guthie guthomithia negligence of duty
Kame ni kega. Chronic lateness. Ene kwa ekua. Ndio tungicererwo mundu theria kumenya i. No mundu toka ha no acererwo na ndamenyeke. Na ndikwanira chronic late comers. Ni kuri untouchables. Or absenteeism. Gutira. Desertion. Gutigania wira. Incitement. Ni kwira ari angi tutigweka. Mwalimu gucocera ari angi. Insubordination. Guthukia kwaga kurutania wira mwe hamwe. Na kwaga gwathika. And poor performance. Infamous conduct. Tondu na immoral behavior tona ni uhoro cio wako hama. Tuoka professional misconduct. Riu hena ngeretwo infamous conduct. Iria ni drunkenness. Goka we muri wira-ini. Twana miona na kundu kuingi. Ona ithio twana thomithio ni mwalimu wokaga nywite canga. Na nigwe nugaga uru. Na nuga kirathi kigima. Maitho mahana ndare. Nona ndare. Ahanaga kindu kiuru. Kugetagwo Mr. O. Fighting. Aribo makarua. By the way aribo maruite. Ni mageragia guhitha hindi itu. Use of vulgar or abusive language. Ni horo akurumana kamau. Vulgar, abusive language and cyberbullying. Mwalimu ni werwo wanyitwo na mehia tamaririkania ni honge ithatu. Hena horo wa immoral behavior iria ni horo wa kuhama mwana kimwire kana kuthira njira ciothe nigetha ukome na mwana. Ewe ngene professional misconduct ni horo wa gucererwo kwa gukawira kwa kuthenya wira wega. Ya gatatu ni horo cio wa gukawe muri na kurua na kuthira ciugo citagirire. No hena nge bado hena horo wa andu kuheneria maratathi mao. Falsifying documents or data. Ewe ngene mismanagement, misappropriation and embezzlement of public funds. Mwalimu kuri abia cia arutwo cia thukuru. Wona riu sties ya heo mahinya mari eretha kwetukira watho ugucenjio watho cio wanjia kuhuthika. Mwalimu anyitikana na mahitia macio urikagwo kindu kiretwo deregistration. Na hena mahitia mage kamau mariri exposing learners or supplying them with drugs. Kuri arimo inaneri monagia cia no horo wa kunywa dawa na njohi. Mwana kwanja na mwalimu ndagire gutuma mwana thigara. Ndagire. Mwana wa thigara ni mwalimu ndugathie. Tuthi karatathi namba 10. Acha nigura urugame page hanini. Ni sawa ndigukararia. Njitikiria ndigukararia. Riu ri kwina muthuri uretwo Sifuna. Na Sifuna no amarika maitu. Andu amatigarite na miaka 5 kahinda ka rika ria miaka 5 ri. Riu ni rikari ni rika rimwe. Riu ri Sifuna muthenya wa iyo ri ni arai na mucemanio munene muno kuria kundu gwitwo Gitengera na orokwo muno. Riu ni arerwa atiriri, your next move yahota gugwaka kana egutharie. Naigua nakero ena njira inya. He maundu mana angika. Njira ya mbere iria arerwo ni ikare ODM. Aikare ODM. Ona itari ndathoma rugano rũu reke njũria atiriri. Hindi ya taraitite andu muraiga kumutara niki. Riu hindi athie on eka kiundu kia ni Kenyans makagia muno. Hindi mundu aragiginyanaga na guku njari. Gundrai na atari. Riu he mundu yimiria kumutara. Atira mwira ati no athi maundu mana aikare ODM. Na in fact ona ne ugite atiriri ndari kundu arathie tondu ona ne athiite nginya igoti-ini akirega kuherio Secretary General wa ODM. You're right. Njira yake ri athie iki. Go it alone. Atuke bogo mwitiria. Njira ya gatatu athie kwa Uhuru wa Kenyatta. Manyitane kiamune kia Jubilee. Hari ona engi a join forces na Gachagua. Ni njira icio inya arerwo angihuthira. Yu arerwo na amenye ameki oru ni guthira biu giuteti kana yake biu giuteti. Ni kieretwo Sifuna's make or break moment. No kuroneka tarorete kwa Uhuru wa Kenyatta. Tondu riri arari na mucemanio Gitengera ri ni kuronekanire mundu umwe we gato wa kiama kia Jubilee social media influencer uretwo Pauline Njoroge. The presence of Miss Pauline Njoroge, a Jubilee Party social media influencer at Mr. Sifuna's Kitengera rally has further heightened speculation. Na kama wadu mwe kuria ciuria ni ndimenya ithu Kenya no tukarete tutegwikia maitho tegwika no na gathigi no na mundu gathigi karwa niki kwa nimba kureko no tukare gutegwika rikuratika ru Kenya ri ni majitie kuyuria atiri niki Njoroge Pauline arekaga arokite mucemanio wa na ndurari wa Jubilee. Ru wajira Sifuna ro no eke maundu mana wa mbere aikare ODM na negite ndarathi kundu by the way. Wa keri athie iki wa gatatu athie kwa Uhuru wa Kenyatta na nikio twarehe Pauline haha. Wa kana manyitane na Rigathi wa Gachagua na atongoria aria angi a mung'ethaniro. Ngwiciria Sifuna ndamurora ri
ena uge wa kwĩtuĩra matua make tiguo Niguo tuthie page 10 tondu giki giti gutire kundu kirathi giti giki kia deputy president ni marerwo na ni maigucokererwo ringi tiganai na professor Kindiki inyue murenda giti giki gia Kindiki ni mugutigana nakio na Njoroge hakuratuika ni kamutego kaigitwo ho is a calculated political trap ni mutego wa kiuteti na ni huthu mutego uyu uigitwo ni aya kengwirania ngatheti iroiga niguo powerful interests namwe nginya ni andu guku kirima maigire Kindiki mutego nigetha guthima the region's loyalty to President Ruto nigetha a shape political equation President ecirie undu ungi uria angimweherera inyuĩ andu a kirima ethe mundu ungi koguo ni kamutego ni ataramu a siasa maroiga kaigitwo ga guthima kana kirima ni kihereire Ruto biũ kana gitimwehereire nikio kora andu amwe marauga ni marenda gite gia Kindiki ya nigetha kuoneke na nitukuona katuni karari horo uyu nigetha kungega andu megutetera Kindiki kuma kirima-ini ri kuoneke kirima ni giekire atia giathire riu president etha mundu ungi riu mundu gwitwo Professor Kindiki arauga atiriri na ningwenda taure I am the deputy president nie munini wa mutongoria wa bururi and I am not going anywhere na ndire kondo ndirathie in politics I am no pushover and cannot be intimidated nie thini wote tidire ndindiko na ndingenderio guoya ndiraria ndorete giki kirima there is no cause for alarm hati bata wa kuhauka and the demands are just hot air ni mehe nacio haya niki kiratuma niki gitike kirorio nikiti kinene Njoroge tondu ukoragwo tigitie ikinya rimwe tuike ki president na reke ndimwire andu aitu ninju haha kwa amwe mekunyingirira no hatire na thina ndombirwo ni Ngai ni mutigathakage na ite ici muonaga cia muingi cia hinya muingi muno Njoroge muona ite ici titamutari hinya uria wina giti giki ni muingi ni munene ndũngĩkĩhũthia ndũngĩhũthia gĩtĩ kĩa deputy president na let it be known that the deputy president seat is not vacant kino ũrĩa wĩikarĩire na Mount Kenya leaders will defend its place in this government tini ndoiga nĩ atongoria kuma kũrĩa Meru na Tharaka Nithi na kũrarigithia atiriri Kamau president ri andu a ODM ri niki mangiheo maigwe ni maheo ite nĩ nyingĩ ciekuo mangeneo kwina ma minister thirikari ĩtĩkĩrĩtwo kona ma minister 22 etiguo haya kwina mabarothi kwina anene parastato kwina ma directors arĩa makona authority to incur expenditure kwaja cio jigwa nĩ thirikari agatiriri Kamau ironania ta kuringana uria siasa cia Kenya iko ihana ri no nginya hakorwo he no mwe wa eri Mount Kenya region haya mundu gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa KPIC tũmuramure uria aroiga ri arauga president gigatiba ri niwe wina hinya wa guthura makarugama nawe tiguo no he bata andu a Mount Kenya mukure maitho na murugame na Kindiki mugitire Kindiki wanyu tondu kau niko gatikara mwina ko haha kengithie kungere na acoke ahotane ri mwakorwo na ki na mutige kuhuthia ite ici haya taneke tunyitirani na katuni tondu katuni kararia ndeto icio Njoroge reke ngure nuno na kwanyu gicagi kungikona director munyitirerei director director ario kaundu angimuteithia nako no muthia kwa mugakaya na mugateithika page 17 tuone cartoon page 17 cartoon ni maikara thi na marauga atiriri tutina bata na giti giaku tabe ujire atiriri Kamau no turatu twake twi haha na nita twa muhiki niho ngukaga ni twau nderitwo ritwa no turatu ri ni twarangi wa uri na turatu tu aigereire mundu ngitete karatathi kandikitwo DP akamwigiria iratu cia nde akuitwo bibi ndege
aikaire thĩ thutha wake akamwĩgĩra iratũ cia he ũngĩ wacũrwo na hĩa ta ng'ombe na ũngĩ wacũrwo ikagĩtie tũmatukũ yoka thĩ ndĩrakiuga nĩ yaĩ no mwĩroreri no ciria nĩ ya no igũra maramwĩra tũtiena bata mũno na gĩtĩ gĩkĩ gĩaku no nĩ wona ũrĩa mamũkinyangĩte mamũkinyangĩte ciande na maramwĩra atĩrĩrĩ ine ngũikarĩire magũrũ njikarĩte gĩtĩ gĩa thutha ngakũigĩrĩra magũrũ makwa ciande igũrũ no ndĩrakwenda na bata na gĩtĩ gĩaku no ndĩragũikarĩra ngũigĩrĩire magũrũ makwa nĩkĩ ũkĩre njikarĩre ũkĩre njĩke atĩa njikarĩre ke tũkinye yo hau nĩ ũndũ wa mathaa okay Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999 Nyitanĩra na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles, Mwĩgangaro, rekereria vibes. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩkacokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti. Tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina. Gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, gathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩ ngakena na ngere Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a nyũmba ĩmwe gũikara mendaine na maiguanĩte ya tũthi ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩgetha ici cia ũhoro wa tharĩkĩra cia borithi kũrĩ mĩcemanio ya kĩũteti-rĩ citarĩ irahora kũratuĩka atĩrĩrĩ ngathĩti ya The Standard nĩguo ĩratwĩra atĩ nĩ kũroka kĩũndũ gĩtarĩ kuo mũthenya wa ira atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marerire mũnene wa borithi atĩrĩrĩ we nĩ gũtũrĩra ũratũrĩra nĩ kũũra ũrora. You are running away from us. Munene wa borithi Inspector General Douglas Kanja nĩ ũratwĩthema atĩ nĩ marabangĩte mũcemanio wa bata mũno wa gũthiĩ kwĩra Kanja thigari itige kũmanyarira. Kanja ndanoneka. Maraugire o kiumia nĩ marĩthiaga headquarters cia borithi to demand andũ arĩa matharĩkĩire kanitha wa Othaya manyitwo na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki igũrũ rĩa rũhonge rwa borithi tondũ nĩ rũrahũra andũ na njĩra ĩrakĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ tũronire gĩtengera ũrĩa kũrathire. Mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper akaria na gĩthũngũ atĩ the spokesperson told us that they will send another invite. It is shocking that the Inspector General and his team were not available for such an important meeting concerning the safety of Kenyans. Oh, nĩ borithi marametĩte Aca anga nĩo maretwarĩte arakiuga haha atĩ kĩrĩa atĩ marerirwo they will send another invite. No. Donanyita. The spokesperson told us that they will send another invite.
invite gire tigo gwetwo Ndiye kandi marwa gwetwo magwetwo eh koguo nio maretetwo Akoni gwitwo maretetwo then that's ne badif barake meta macoka makore mutari mundu atia Anyita kama ukikwira atiriri kama ithita ndwete ta Moses kuria haha kana ngeta madam Cecile Kariuki agika kole tari kuari is that an invite na ndege tabati gore maraigire mundu gwitwo Kalonzo mathi ko araigire atiriri spokesman aratwirire atiriri nimegututumira invite again na it is shocking that IG and his team are not available for such an important meeting concerning the safety of Kenya. So ni Kalonzo Musyoka Gachagua nake araiga atiriri it cannot be that the police who are charged with maintaining law and order are the one breaking the law. Guns bought using taxpayers' money cannot be turned against an unarmed Kenyans. Ati utivata ameshigere guritwo na thigino ya Kenya icoka kahuthirwo kuhura awa Kenya acio na kamundu gwitwo Eugene Wamalwa akaiga ati turetikira atiriri mnoga matho maraimite na rugongo na hindia tugucoka haha nitugenda kuigua report yothe nginyaniru ya iria gukorwo ikihurana na kana iki address kana ikiariria mateta maitu. Haya tume hau tubece tuthiete tuthi nginya karatathi na baitha thatu giti giki gia kindike kia deputy president Njoroge ODM marero atiriri matongoretwo ni Oburu Oginga page 6 okay deputy position is Kideke's for keeps Roko tells Oburu gwitako kumeria ki gikidi nga tatiga ndarikana ni gukwira etha ikingi tigiki ya etha igete kingi thirikari-ini no tigiki kia deputy gite kiu ni kia Mount Kenya region yeah. So the Mount Kenya East has supported presidents from Central Kenya for many years. Now it is our turn to support Kindiki as a second in command from this side. He has the closest opportunity to becoming the president in 2032. Na getegeke kuringana na Roko na mubuge wa Mwea Mere Maige ti negotiable. Yani tikia kwariririo andu aya buna tharakani thina Meru maraiga atiriri hindi iria gite kia deputy kana gia president kana korwo ki Mount Kenya West ri nituma supportite ni timiari yako eno ndiraiga ni andu amwe nocio maraiga makaiga atiriri agikorwo hindi iria murari nao ni turamusapotaga ri muraiga utusapotire na kioneki agacoka kauga ona andu Mount Kenya East ni marwiriria wiyathi wa bururi ona kuo ni kuri mau generals na maraiga tutikurekereria gite giki githie maraugire giki heya wakwa gitirathie gite giki ni kia Mount Kenya na nocio wajira mubunge wa kuria Mwea witagwo Maigiri arauga atiriri twi thutha wa Kindiki na as a region nitugite ntukumunyitira nginya agatuika president 2032 haya tathie page 8 Njoroge waigua ria Kiambu Thika kurari ni tugeba kurugama page 7 hanini uhoro wa Sifuna ri ni uruhutetia Kenya ingi na njira nene tondu kurachika atiriri Sifuna kurori atiri muthenya ucio wa Sunday was it a movement or a movement kindu kiu kia Sifuna kionekire Sunday ni kindu kia hinda rimwe kiria giokaga ki movement kia rita rimwe kama uwe kana niki undu ajia guthondeka giguthi na mbere na gwithegea korwo ni mbura tungiuga ni mbura ni yakimera kana ni ya kuninda rukungu kana ni ya maguna ng'ombe niguo ngathiti iroria ni mbura iriku ino ni mbura ya kimera kana ni ya kunina rukungu nikiuria kirorio page 7 mundu uria urakirona mundu muno agiketi rugama page 8 asha kama neke ngukarario muthi fiu ngukararia soka hanini page 6 hanini nona Orengo ni aroria atiriri Orengo ati agadare msimamo Kamau tokurachi katiriri atindaga akimove haya ene ura gwathurirwo riria mbere 1980 akoretwo siasa-ini miaka 46 yes Karanja wa Mekindari muciare ona nie hindi rugo twaciaragwo ithuĩ na ni yakite eta firebrand and bold politician no ni mundu wa kugaruruka na mahinda kana tiguo na ni ararugama nginya gite gia president wathi kiria kiroria atiriri ate ni wa kungathia ni defiant na atietikaniti na maandamano undu wothe woneke kuhitukira maandamano na kurati katiri kagoti yake ndego gacuria na ihenya ka utetina ka murutiro ucio wake wa wira ndego gacuria na ihenya nitukuonanga maundu maingi megi uhoro wa maundu uria meguthi magikaga atia magithegeaga na ni andu mekurorwo muno umenye Orengo ri kurati kana uratongoria Sifuna aya ti Sifuna uretongoria
Acha Sifuna na Orengo me mwena omwe na tikuma riu okay riu koguo ni riu angeko mundu urenda kurora horo wa siasa ri ni anjia kurora andu aya muno anjia kurora Orengo anjia kurora Sifuna tondu cio ni murengo ureyumba kama utore kana tutiende kuri maritwa matekwehera turuini twandu nona ritwa Sifuna nona ritwa Kindiki nona ritwa Ruto nona ritwa Orengo nona ritwa Gachagua na Gachagua gani muno Gachagua wongerere namba ucoke uthie gwe Kalonzo uthie kwe Matiangi muno maritwa kuma riu nginya githurano giokite gya 2027 ri ni maritwa maguikara makigwetagwo mundu akiendaga na atekwe hinya ucio Njoroge ri wina ngai karatathi namba 8 ri hodi thirikari iragithie kuria Thika tondu nirajagiriria wira munene muno wa gwaka kiwanja giguikara andu mashabiki 10,000 Minister wa wogitiri wa bururi etagwo Soipan Tuya wa kuma Naroko ni ngumuona na minister wa mathako Salim Mvurya na wa kuma kuria Gicũa-inĩ marathie nginya Thika kuruguria waki ucio no giconoko gitana giconoko ni kironekire Thika Njoroge atongoria mokite ni a bururi no ni ageni tukiuge ni maragiukite Thika mokite kurehe maendeleo turajia kurumana na kwaria uru na kuruta ndeto citu mbere ya ageni arumiriri mubunge wa Thika Town Alice Wambui wa Ng'ang'a marajia mbugiririo kuganiriria na arumiriri a governor Kimani wa Matari hindi ria aroire microphone mubunge wa Thika Alice Wambui wa Ng'ang'a arajio kuingirira governor wa Matangi kumuingirira kuga kiuga ati ni ehithaniora na governor tondu ndarari igongona-ini riu munini wake no urari ku riu ri kurate katiriri no munini wa governor hanini etagwo Rosemary Kirika ni araugire governor ti kurora na governor wa Kimani wa Matangi ti kiguoya na arakihoya mucemani ucio utuike wa maendeleo no utie utuika wa uteti ekejuge kirari giconoko tondu mundu gwitwo Alice aruga maraigire atiriri wa Matangi wewe kiguoya ni kura urire na ugacoka ugatuma andu ugatuma no nginya tume andu kuri nie next time ukatucemanie tung'ethanire nake aracokeria rerwo ni mundu gwitwo deputy wa etagwo Rosemary Kirika aramwira atiriri reke ngwire atiriri wa Matangi ti kiguoya na otogwo wa gweta ri mucemanio nduma wa kiuteti ndia gukinya wa guthima na icoka cia kiuteti ri ni ukamenya ati wa Matangi tikiguoya no kurathitwo maendeleo ti siasa na muno minister wa mathako ugutwo Salim Mvurya ni aredia andu atiriri story ria ciakitwo hau na kiria ri isikweherio citiguthamio dismissed claims we kwenda malaria ati andera makita na nitokuona ndio nitokuona tukuraina guoya kugo ati katire andera makita hau stadium ine ni guthario kiwanja kiu kikuria milioni 800 na kiratanywo kurika kwa hinda ria mwaka umwe koguo kiambiriria gia 2027 ire kiwanja kiu ni gigakorwo gikirika kenjia kuhuthirwo Salim Mvurya reke gucokererio ringi watwira ati tufanda twa andu aria maketa hau kiharo-ini tutiguthario please reke cigo ici gakinyanira tondu kurai na guoya mwena ucio wa Thika ati tufanda tu ni tugweka atia kana ndu amendagiria ifanda reke ndige gwita tufanda nicita ifanda tondu kifanda no ndurege gafanda no ni nduka ya mundu etiguo hari mundu ungi ni nduka yake na ni hotonga wake uri reke tuone kana ni iguthario tutangoja riu turiraga undu tugakururira no guo riaiga tareke njokere kama unigetha ndikanero ni cigo ciakwa the money used to construct the said stalls is public money and we are not here to put into waste those spreading the propaganda should stop tondu kama uko na ndeto cia riri ati kiharo kenjia gwakwo ri andu amedagiria nja wa stadium ri indo cio ni igweka atia ni iguthario thie karatathi page 13 twambe tuhere siasa kidogo Njoroge na ri tukihomo mwiroreria kihomo kio hanini page 13 kwena unyihu wa kondomu ngai bururi uyu kwa mwaka Njoroge kaithabu tuhuthiraga Kenya kondomu milioni 424 no taraga gocha ni factory kuria cirauma ri ciuma igataragirwo hau tondu ndikuona mutaria wayo yahuthirwo milioni 424 kondomu ni ciuthikaga o mwaka na milioni 100 hari cio ri ni kuheo tuheagwo tuheagwo kuma nja twatwikire bururi wa kuheo indo ciothe tuheagwo ni the Global Fund
na kiama kia urumwe wa mabũrũri kĩgiĩ kũrora population gĩtagwo UNFPA nĩ twĩtĩrĩire ciringi bilioni 1 na milioni 100 kũgũra kondomu no kondomu itiraigana kondomu ihũthĩkaga na kĩ Njoroge na nĩ yake nĩ ya gũteithia kĩ hihi akorwo nĩ ũĩ kondomu nĩ ya kũgirĩrĩria kũrwara na kũrigĩrĩria kuoha nda rĩu andũ aingĩ arĩa meyendagia tondũ Kenya nĩ kũrĩ sex workers ta rĩu marauga atĩrĩrĩ wĩra wake nĩ mũritũ thaa ici tondũ nĩ araga itharaita rĩu rĩtagwo kondomu ndehota gũthiĩ na mbere na wĩra tondũ nĩ aretigĩra kũrwara na nĩ gitagĩra gũkĩrwo kũgwatio mũrimũ wĩtagwo wa HIV rĩu noigua gũtirĩ nĩ gitagĩra kũgwatio mũrimũ wĩtagwo syphilis na ũngĩ wĩtagwo gonorrhea na Professor Koigi wa Kamau kuma University of Nairobi Department of Gynecology nĩ araruta mũkana wate mĩrimũ yahota gwĩka atĩa gũtherema makĩria gũtamba makĩria tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩraga rĩu aingĩ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ nĩ marathambia yahũthĩka ĩkahũthĩrwo nĩ ũcio ũngĩ woka tathikĩrĩria kamita soka page 12 Kamau soka page 12 hau kĩanda kũrĩa Mai Mahiũ thutha wa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire no arikana andũ a Mai Mahiũ nĩ mokire makĩhatwo nĩ kĩguũ na magĩkua andũ arĩa na gũkua andũ 60 rĩu rĩ thirikari nĩ yonete mũgũnda wa eka 230 ĩrĩa kũheo andũ no Kamau gũkũheo mũikari ti mwene nyũmba mũndũ rarĩ landlord rĩ ndakũheo mũgũnda ndakũheo handũ ndakũheo broti Nanyita, the tenants, most of who lost all their belongings, have appealed to the government to consider their case, arguing that they were among those affected by the disaster. Tathoma wega hau Njoroge tondũ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara tiguo arauga. Arauga atĩa? Jane Kĩhara criticized the exclusion of tenants, describing it as unfair. Landlords nĩo mekũcokerio mũgũnda, nĩo mararĩhwo. Tenants. Mukombori na mukombori kuringana na Jane Kĩhara na haha hena point tenants suffered the most ni andũ maikara gũtondũ tikira waku tonga waku wothe aikora ari landowner ri mũgũnda waku ndwari main tikira weka no gũkorwo nĩ waku nĩ kĩguũ MCA wa Mai Mahiũ Eliud Kamau na no nyande ingĩmuona nĩ ngwenda gũthoma rũgano rũrũ wega nĩgetha tutikahane ndĩtĩri tari cioi nĩgetha tũkwenda tũrũnyite wega mũndũ wandĩkĩte rũgano rũrũ rũgano tondũ nĩ gĩtonga ri ũrĩa rwandĩkĩte in reverse ĩtiguo no kwandĩka in reverse tondu agirire kwandika atiriri tenants taigua of the victims 105 land owners have been identified to benefit from the land while 56 families who were tenants remain excluded kai tenants marege okira land owners haya rũciũ nĩguo deputy president agathiĩ kũneana title deed icio na o mũndũ akaneo title ya ĩka 1.5 na mũndũ ũcio wĩ barabara-inĩ ya Naivasha Mai Mahiũ o mũndũ ĩka 1.5 no nĩ waigua mũmbunge wa itũũra Jane Kĩhara mũcimwa nĩ aregana na ũhoro ũcio because it is unfair to who? To the tenants no nĩ rĩngĩ tenant rĩngĩ tu wakũ no rũndĩroria atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio wa kuirwo nĩ kĩguũ rĩ acio ithe matiarĩ na kĩrĩa ithe matiarĩ na mũgũnda ithe matiarĩ na mũgũnda taruka mau their plight must not be ignored ya tenants akombori nĩo marĩ aingĩ wao atĩa haya mũkombori rĩ njũrie kĩguũ kĩu rĩ nĩ gĩathira na mũgũnda ĩtuko ngwenda kwĩra gĩatie kuira mũgũnda mũgũnda nĩ watigirwo kuo na mũndũ ũrĩa mũhatĩrĩrĩku mũno nĩ mũkombori ũyũ mwene mũgũnda arathiru maraneo ĩka 1.5 o mũndũ ĩka 1.5 harĩa na maraheo handũ hega ya maraheo maguta haretwo ireri harĩa Rongonoti makaheo rũciũ nĩ wega deputy president gũthiĩ kũheana title ici Naivasha hena kĩũria kĩrorio nĩ mheshimiwa Jane Kĩhara nĩtiwega kwamba gũsolve kĩũria gĩkĩ ni ciakĩrĩ ciũria very pertinent katiguo Kamau tathiĩ page 20 wone mbica ĩ hau ndakinyia mĩaka 7 nona mũndũ wĩ haha ũyũ nĩ mũndũ niĩ ngũmenya etagwo gavana wa tene wa Kiambu etagwo Waititu arenda atiriri ohirwo miaka 12 rĩu arenda igoti rĩnyihanyihie rĩrĩ mbĩrũ tondũ erirwo arĩhe ciringi milioni 53 nĩguo arekio
Waititu Njoroge nĩ ehũrithanĩtie biũ agetungumania agĩetha mbeca arera igoti njĩtiai milioni 20 nyume njiragire milioni 20 niĩ no cio ingĩona ici ingĩ nĩ iraga igoti rĩkarega nĩ rĩrarega mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ araregana na ũhoro ũcio no kũratuĩka Ciro nĩ ũgathikĩrĩrio mweri 18 thaa 6 cia mũthenya mweri 18 mweri ũyũ nĩ gwakorwo mũthenya ũrĩkũ rũciũ haiya nĩ rũciũ nĩ rũciũ Ciro ũyũ ũgathikĩrĩrio rũciũ nĩ arahoya tuma mũigwe tondũ arauga rĩu ona mwĩrĩ nĩ mũramũthumbũra nĩ arenda gũthiĩ thibitarĩ nja wa prison mũnyihie mbeca ici kuma milioni 53 ciũke kĩbaũ nĩ egwĩka atĩ nĩ egwetherera kĩbaũ Waititu nĩ egwetherera korwo igoti no rĩmũigue marakĩra page 31 he thukuru wĩtagwo rĩrĩ kũrĩa Mũrang'a he thukuru wĩtagwo Karega Day Secondary School ĩkoragwo kũrĩa Kĩgumo kũratuĩka atĩrĩrĩ thukuru ĩyo rĩ ĩna gathĩna ga kũhenania kĩgeranio kwĩna arutwo 22 matarĩ maraneo results ciao na ũhoro ũraiga atĩrĩrĩ arutwo acio a thukuru ũcio wa Karega rĩ nĩ mahucikanire na ũici wa kĩgeranio mwena ũrĩkũ wa Mũrang'a Karega Kĩgumo Kĩgumo gĩthomo nĩ gĩathũka Kĩgumo nĩ maiya gĩthomo kĩgeranio na nĩguo yekĩte wega ona kanjirwo igerio rĩ nĩ kwarĩ na arutwo erĩ marĩ na A- nĩ nĩ day school nĩ kwarĩ na arutwo 12 marĩ na B+, arutwo 25 marĩ na B, arutwo 48 marĩ na B-, C yarĩ 41 na marĩ na mini score ya 7.1 ino nĩ thukuru yekĩte wega nĩ gĩa kanjũ kwĩna arutwo 22 matekuona kĩ haya he cukuru ingĩ nacio Mũrang'a ihingĩtwo nĩ ũndũ wa kwaga arutwo cukuru ũretwo Mwerũ na Wahũndũra ciĩkĩharũ na Mathioya maragire gũkinyia ciana 10 cia grade thukuru ng'ima tikĩrĩa Mwerũ and Wahũndũra secondary schools in Kĩharũ and Mathioya respectively have been closed after they failed to attract grade 10 students. Wahũndũra nĩ harĩ ĩrĩ Wahũndũra ta njĩra harĩ ĩrĩ no ngegera kĩrĩa-inĩ he bara igĩrĩ he bara ĩmwe tonyete ũguo wega na mwena wa ũmotho ĩgathiĩ ĩkaimirĩra ĩgoka ĩkaimirĩra ha Mũgeka na he thiĩte straight rĩu Wahũndũra ina na hau thutha ũgĩthiĩ kũndũ wĩtagwo Kamune na Ndamba kũu nĩ kwa rĩrĩ nĩ kwa Jack wa forward nĩ kwa mũmbunge ũrĩa wĩtagwo ũrĩa etagwo ndagĩtarĩ Mũgo na rĩrĩ na Captain wa Mbogo nĩ amĩena ĩyo kwa ũrĩa nĩkũ kwa Grace City kwa Grace City wĩtwo Kanyanya-inĩ nĩ Kanyanya-inĩ kwa nĩ Kangema cihakanĩire Hakangema na Mathioya he rwĩrĩ na rwĩtagwo rwa Gondo na rũngĩ rwĩtagwo Gaturuturu he njũĩ igayanĩtie Mathioya na Kangema kĩrĩa rwĩrĩ rwa Iratĩ rũkoragwo gũkũ tũtagwatia gũkũ gũthiĩ na Kĩgumo Mathioya Mairatĩ kwĩ Mathioya Mairatĩ ũngĩra Kĩnyona wanua gũtware nĩ egũtwara harĩa nĩ rũrĩkũ twanorete ta ngũrwe tũkĩringa na tũmandirikane mũno cia Mathioya ndaiga atĩrĩrĩ he mũthuri ngwenda kũgeithia wĩtagwo rĩrĩ Elda Elda wa ACK wĩtagwo rĩrĩ Elda Gathuku Elda Gathuku andĩka hau Karunge ACK Karunge Elda Gathuku na Elda Gathuku rĩ na atugeithirie nyina wa Karo na ithe wa Karo na acoke atugeithirie nyina wa Tumi nĩguo atuiga ageithie nyina wa Tumi nĩ ekũmenya nĩ mwena wa Kĩrũrũ kũrĩa kwa Joani hena rũgano ũtigĩtie reke tũrerete ka ndagĩka 2 mweci wa kũingĩra ngathĩti no garimwe kũrerete kakuo rũgama page 32 tũrĩkie page 32 tondũ turũkana nĩ tũraruta kanyamũ kũrethithia kũrĩ kwĩna maguta maronekire one ĩtũkĩringana na twanorete ta ngũrwe ĩtwanahĩnjĩra no nĩ harĩ rwa Mathioya Mairatĩ rwa Kamaru ndirariganĩrwo tũrĩa rwĩtagwo nĩ ngũrwetha rwĩmbo rũu nĩ ndona he rũĩ rũgwetagwo turũkana Njoroge turũkana gũkũ tũrona kwĩ ng'aragu rĩ kwĩna tũguta twĩkuo na thirikari iratanya nĩ tũrĩthũkũmaga ciringi bilioni 370 page 32 business kuma Lokicha kũrĩa turũkana o mwaka tũngĩthũkũmaga mbia ici rĩ nĩ tũtiathiĩ wega kuma turũkana nacio ihũthĩke kũthondeka bũrũri ũcio andũ acio matige kũhũta rĩngĩ 370 billion o mwaka
koguo aiko kwena 370 billion ri county icio na iria fatara kindu ta 100 billion guthondekwo gwikirwo nginya mai andu mako ithu gutiri nginya mai twarirwo mena kuu mena kuu me mai mangenyua miaka 70 mahandage nyeki no na maiko mai no munyua miaka 70 ri no muri cycle mai mau no muthondeke a very good cycle ma conserve mai tondu mai ne mathi iguru ma ndui mai ito magathiururukaga igukorwo i cycle kurutwa maguta mayari nigo kwandikwo makiria mandu ngiri 3 direct na indirect na ni undu cio na kana thirikari irauga ati ni kuona tubeca twa pay hau ndio kereka thirikari eteri 370 billion already 30% yakiri ciao na umenye kwi watho ko ugite 5% itigiro loko hau kindu kiu kioima ri hau itura riu 5% igatigwo no ndregwa bakiuga atiriri of the 1.06 trillion operating expenditure 93% of it will be utilized locally by benefiting more Kenyans yani libere ko theka kuitoro katari ya 106 trillion ri ati 93% ni andu aku andu cio ni maheo wira nyarake cia ku ciothe cia turukana ri ni heo ki wira kiuria ni mauthomeire wira omwe ni wa moko twa maitho twa ruthiomi kama wira faraya tu goko hanyu ri ni kwate amudo ajira atiriri ati kurereka is not a good word kero aneta mundu tari busy kana kiguta kurereteka thank you muno wa Monica Kariobi ya haya wandika ni ajira ni tukiringa cania tukiringa cania twanorete tangurwe twana henjera njira twana henjera tukiri gacania twanore tetangurwe twana henjera no ni hari bado rwerwa irate heru iboro gwetaga irate ene ni kuri meyaga maragwa mairate kana ne mathia mairate whichever comes first no we mundu ajira ni maragwa na kuri mundu ajira ni mathia akanyone kana Joshua ne atwandikeire Joshua Mwangi kaira mushimi wa aingirete ndrona magekate ni kumereria Njogome gite kia DP egio karaja wa Maria matiga kumereria Njogome gite kia deputy president one thome wege ni ndona andu ingi ni ma react ndona mundu rajira atiriri tutindie thayo na ndiakena muno mundu gwitwo mzee kijana no ndona nginya woni waku mundu gwitwo Angeorges ni ndakuona ratira tutindie wega na mundu gwitwo red Katek araiga atiriri Murang'a basi kiagire kuhe 5% of all the water that goes to Nairobi, Machakos, Kiambu na Kajiado counties. Mimi Murang'a ni henaga mai. Forget. So ni historical injustices. Mai mau Nyandarua. Wakiumaga Abadea. Abadea iko by the way. Abadea ni ya Murang'a kana ya Nyandarua. Kiambu kana Nyeri. Abadea ni yao. Abadea ni ito ithio ni wa bururi wa Kenya. Niguo county iriko. Ni tuge Mount Kenya to ni Nyandarua gutire county ta Mount Kenya gutikoragwo ni Nyandarua either Abadea gicuje kinene giko Nyandarua gecoga yo Kamurang'a ona Nyeri no ngithiteto kwa wa Mario famu yadi we kwa muciere na mutabruko cio wa Nyandarua ni hakire hakwe muno no mugethi maguru mugira mutito by the way kogo Abadea ni ito ithuothe no ni Nyandarua kuria kunene na nikuo mai makiumaga niguo kogo tupeca tu twa mai tuingi tugitwarwo kuria Nyandarua tunegerwo kiarie badilisha tuthondekere county yo itu niguo nyarauta era niguo tugucokereria ni ithaa ria thegire tugukorwo na mundu gwitwo Cecily Kariuki former waziri tukiaria maundu megie uhoro wa utongoria wa atumia mundu angikorwo na kiuria kana woni ndomira namba itu SMS ku thini wa studio 2248 kana ugire hari YouTube channel itu ya Inoro TV tu how live tuko tukirora ndumiriri ciaku no nguhoya undigire tumaratathi twa kwandika ciuria amutukorwo na Mheshimiwa Moses Kuria urorare waziri na mutari wa president tukiaria cia uteti goko fororine na ugiona mirango ya hingurwo oguo kamenya Mheshimiwa ni akinya ni arikia gukinya ndamuigua akiaria handu ukimugeithie muno asante na security sawa